Kanitha-inĩ wa Methodist Nkũmbũ wa atongoria kuma kaunti-inĩ cia Meru, Embu na Tharaka Nithi magomanĩte gũkindĩra mũrũgamo wao wĩgiĩ ngucanio iria ciambĩrĩirie gwĩthegea werũ. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ nĩrĩo mũthikabu Justice Mbundi arerĩkana amũkĩrire marũa ma kũmũtigithia wĩra. Ũndũ ũyũ arĩguo ũtũmĩte atongoria ya kuga ciaigana nĩ ciaigana, na rĩu marenda mũthikabu Joseph Ntombũra atigane na kũingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũcio. If the Synod Standing Committee fails the church, let the circuit take over. And if the leaders in the circuits fail to represent the church well, let the members take over. We said that the retired Bishop Tombura, who was the presiding bishop, should leave our circuit, our synod alone. Do you agree with that? He should keep off. Kũringana na Ntombũra nĩ atirihire ihinda rĩake rĩa ũtungata na rĩu nĩ ihinda arũmĩrĩre mawatho marĩa makoretwo kuo kanitha-inĩ ũcio na njĩra ya kuheana mawoni make kũrĩ arũmĩrĩri a kanitha ũcio. Muda wake wa uongozi uliisha na sasa akaanza kujiongezea muda na kutokezea hapo akaanza kupigana na kila mtu kwa kanisa, kwa maana anataka kanisa iwe ni kama familia yake. Naomba watu wote wa Methodist tusikilizane, lakini Bwana Ntombũra alete maoni yake mbele ya washirika wale wa kanisa wenyewe, awache kutumia ile ngazi ya juu. Let leaders sit down and chart the way forward of the Methodist Church in Kenya. Enough is enough. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ maikĩtie ihoya kũrĩ athikabu na hau kabere na arĩa marĩkĩtie wĩra wao mamateithĩrĩrie gũtuithania ngucanio ici nĩguo gũcokereria thayũ kanitha-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.